Thutha wa kuhoywo matige mirũrũngano nĩguo kuhe mbũtũ ya ũthuthuria ihinda rĩa gũthuthuria kũragwo kwa Willis Mugambi, atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi rĩu mahete thirikari thikũ 5 kũrĩkia mĩhang'o yao kwaga ũguo macoke barabara. Pomulaza ndugu yetu Christine Mwende nĩ mũtumia wa Mugambi agĩtarĩria ruo rũrĩa akoretwo akĩgerera gũtarĩria ciana ciake ũrĩa ithe athire wĩra na ndaigana gũcoka. Ananiuliza, mama, baba amekuja? Nikamwambia hapana. Akaniuliza, baba anakuja lini? Nikamwambia baba atakuja. Hapo wapi? Nikamwambia kwa tao. Akaniuliza kwa kondaktari? Nikamwambia Akaniuliza, na polisi ni nani? 3 years ndo aliniuliza hivyo. Akaniuliza, mama, na polisi ni nani? Nikamwambia polisi wanakaanga huko tao. Akaniuliza, polisi ndo walidushi baba akakufa? Mwambie sasa, wewe ndo mama Maria, mwambie walidushi babake akakufa. Mwende augĩte matigũkira nginyagia kĩhoto kĩa mũthuri wake kĩonekane, akiuga akuire agĩtetera arĩa matehotete. Na mnafikiria tutanyamaza hivyo kama hatujapata justice yake? Mnanyamaza hivi, mnajidanganya tutanyamaza? We can't. Tutafight until the last minute. Tutaenda mpaka dakika ya mwisho, mpaka hiyo alipiga zile risasi ya shiko. Makiaria hĩndĩ ya mathiko ma Mugambi ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, atwarithia aya nĩ mamũgathĩrĩirie ta mũndũ arĩ mũrutĩri wĩra, makiuga nĩ morirwo nĩ mũtongoria njamba. So as a bodaboda family tumepoteza mtu wa maana sana katika sekta yetu na ni uchungu. After hiyo tarehe 28 our president utatukubalia kama justice yako imepatikana, tutaanzia maandamano na tutaitisha maandamano. Na mnampiga risasi juu ya kutetea wanyonge bana, nini nyinyi? Ndio mshika ni hivi. Haya mahana madhani wao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.